Wiroreri witwa Jos Kenya TV uri githini wa ceceni ino njitikiria gunyitio geni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu ciokinyaniria na ngihoka ati we wi thayo wa mwathani na thutha wa ihinda rinene muno hindi ria mundu muini ugwitwo DJ Fato aragerio kuria nenda-ini ciokinyaniria ni undu wa maundu maria makorirwo makihanika maria tutagukorwo tukimagweta muthenya wa umuthi. Riu DJ Fato ni akoretwo akiariririo kuria nenda-ini ciokinyaniria ni thutha wa ceceni ya Mbeu Njithi ya Ghetto Radio irakorirwo igikanja interview ya muini ogwitwo Lawrence Njuguna kana DJ Fato magikorwo makiuga ati athikiriria ao ni maraugire wona oka matigukorwo makimuthikiriria na ni maguthama ceceni iyo. Riu ceceni iyo ya Mbeu Njithi ya Ghetto Radio marauga ni marakorirwo ni marakirirwo muno ni arumiriri ao riria maratangathire ati ni makurehe ndereti iyo. Riu marauga ni maninite kana ni matiite athikiriria ao na kogwo matirari na undu ungi otiga gukanja show iyo. Kiririkane wega DJ Fato thiku ici ni akoretwo agithie ceceni-ini mwanya ni undu wa gukorwo agika interviews hana haria akigereria gukorwo agicokereria maisha make o toria mari hau gabere. Kiririkane wega thutha wa maundu maria makorirwo makimuhanikira DJ Fato ni akorirwo agite maundu maingi muno thiini wa muturire wake. No kiririkane o hindi ino arakiri kure mwena wa UK ni akorirwo agicoka Kenya na muthenya wa wiki iria irakorirwo ikihituka ni arari kure mwena wa Kutuso kuria arakoragwo akiringa show ciake cia mugithio kuria riu kuronekana ati Akenya aingi ni mamukumbateire kana makorwo makimunyitirira na njira nene muno kuona ati muturire wake ni gukorwo ugicoka o tore wari hau gabere kamwira maundu maya mothe makoretwo makihanika. Ni njeta Uncle Jos tuonane kahinda kangi gatari karaya na ndukume mitambo-ini.